Karibu tena no tutwaranite ikinya gwa ikinya niyo ritagwo step by step na ni ngatho makiria ni undu wa gwithurira Kameme TV ikorwo iri session yaku. Ni twakorwo twina Mheshimiwa Peter Weru gwa kahinda na itanathie Murang'a Mheshimiwa ndirenda riu ukiugia uhoro nigetha nyanjie riu kuriunga matura-ini maitu kumenya uria matura maikarite. Mheshimiwa ukiuga uhoro kuga atia? Thank you muno Njogu, ni ngwamba gucokeria Kameme ngatho ni kweka mweke kau twaranirie na Kenya, twaranirie na andu aitu a Mount Kenya, twaranirie na andu a Mathira, na oguo twauga thiini wa utongoria ni tukwenda tugie na uhoro ucio wa kumenya ati uri mutongoria kiria weka ni ta ihenya riria ritagwo ria kamuti, unengeragwo baton ugatengera gatina gaku ukanengeranira baton yengi, na niguo kwenda mitaratara iria ona mundu uria wari hau mbere yaku anjia ukamioya na no gudekire kuria Mathira ukamioya ona nota yaku tondu yateithagia andu aku ta riu no nyende kuhoya gwa kahinda gaka gatigarite oguo president arauga tukinyanirie cirano iria twagire nacio maundu maria oko ni mari gitaro gitu gia kuria Mathira oko ni fara ya kuma kuria Jambo igathi ugu igathi Kagoci igathi uruka gitundu te igaikuruka igathi Kabiru-ini na igathi kuria kinya kuria gucoka na ragati kunyitithania na haria twathondekire thibitari-ini ni irorwo na maundu maria mena mihingi ici contractor ucio angiko atindikwo eke kuringana na uria andu mara expect oko nta mai maria twaugite ntukurutira andu a kuria Kirimukuyu na Konyo tukamethera mai kuria kwinamo rwi rwagura kuria kundu gugwitwo Aberdare tumarehere nigetha matige ku compete na andu aria me mwena wa rugongo wa Sagana. Muradi ucio no ko ni watwikire ni ugucenjio no gicenjio miferethi ikimunywo igitemagwo na power so ikirorio mwena wa rugongo ni urutwo na tondu wale wa weruri andu acio ni makinyirwo ni mai macio na kiu ni kiu igakorwo gikeno gitu na maundu maria mangi mothe twambiriirie fara iria twatigite twetha oko ni fara ile ya kuma marwa guthie wa cieni kwambata uguo guthie State Lodge na ile ingi ya kuria kundu gugwitwo Gatiki guko uguo guthie Gatina iyo nayo ni irorwo reke tuthie na mbere na gukinyaniria utungata kuri andu na reke andu matige kuhana ati ni guturaga turakaranire reke andu maranirie angiko kwina umithio ngiuma ona kuri andu aria wanaiguo manenda gucindana ka menda gucindana nawe ma embrace otoranie ria ndari gite-ini da embrace ria aria mokaga na maundu nigetha tutindike maundu ma uthii wa na mbere. Wa keri no nyende kiuria ndorio ni murata wakwa ati kai riu Mathira ni gutiganirio gutire miradi ya thirikari iri ukaga ati tondu hena mundu wina maundu agiriire gukwa gicokeria andu a DCI na investigation irekwo. Wa mbere ni ngwenda kumamenyithia ati thirikari ni iri structures cia kuruta wira na ni iri njira cia kurumirira miradi na nikio kinya president yari kindu gitagwo presidential delivery unit na no kio wabici ya Mheshimiwa Matiang'i ikoragwo ikirumirira mitaratara iri ya thirikari ikirite tondu maundu macio ni makoragwo makimenyeka matirekwo ni thirikari ni undu wa mundu binafsi marekwo ni undu wa ugaciru wa andu acio a gitaro kiu. Koguo ria ngwenda kuma ashua ni ati ona kurira maundu maria mangi ona andu magithiuruka bururi wothe makiaragia uhoro wa 2022 ithuĩ turi kuo turanyita thirikari mbaru undu uria wothe mwatunengera ni turi ukinyagia haria hagiriire tondu gutikugia na hingo o yothe kuri tuika kwina vacuum thiini wa itura ria Mathira kana matura maria mangi magitaro gitu kia Mount Kenya. Thengiu muno bwana Njogu na tuge a Kenya itu ni tumwendete andu a Mathira ni ndimwendete na macio mangi ni turi gicira. Nĩ ngatho mũno Mheshimiwa ona mahinda macio kuka tukaraniria ona gutuhe maundu maingi maria twakorwo tukiamukira ona tugakinyukia ikinya riu ringi ria umenyo. Thank you very very much no ndiri gwita kaingi. Karibu sana. Asante sana. Aya ndukireke nyambiririe guthie thiini wa matura maitu na ndirenda kwambiriria na muthuri ugwitwo wa Ng'ombe wa Maina ari kuria mucii wa Naikuru agituhe riboti itiganite uhoro wigie thirikari kuhinga mutito wa Longoman kumana na ngahia cia mahinda kwa mahinda cia kinduriri na maundu mangi maingi makiria maria egukorwo agitutariria. Wa Ng'ombe wa Maina angikorwo ni uranyamukira riu kaunti ya Naikuru niyo iri iguru. Thank you muno Njogu wa Njoroge na ni matura gukire mwe kuma kaunti ya Naikuru na makiria muno tauni-ini ya Naikuru
na kwanjĩrĩria na hau wakorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ muthenya wa ira tũgĩtigana tũrakoretwo twatemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kũrarĩ na mũcemanio wa thayũ ũrakoretwo ũgĩthaganio muthenya wa ira mwena wa wĩtemere kũrĩa nĩ Mauche gĩcigo mbunge kĩa Njoro na mũcemanio ũrakoretwo ũgĩthaganio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mũndũ ũgwĩtwo George Natembea oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a kĩũteti matongoretio nĩ gavana wa Naikuru Kinyanjui oro ũndũ ũmwe mũcemanio ũrakoretwo ũkĩrehe hamwe atongoria kuma kaunti ya Narok na atongoria kuma kaunti ĩno ya Naikuru othe a kĩũteti oro ũndũ ũmwe na wathani wa matũra mũcemanio ũrakoretwo ũgĩkinywo nĩ mũmbunge wa Njoro mũndũ ũgwĩtwo Charity Kathambi na mũmbunge wa Narok ya Rũgongo na ũndũ ũmwe na MCA wa matũra macio ma mwena ũcio wa Narok gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo magĩthagania mũcemanio nĩ atĩ nĩ ũkũririkana mwĩroreri wa Kameme TV mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na Narok nĩ gũkoretwo na ndũgamo makĩria cia kĩndũrĩrĩ na iria cianjĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa Loloipangi mwena ũrĩa ũngĩ wa Narok cianjagia gũtamba ikarĩkĩrĩra nginya ona gũkũ mwena wa Rikia mwena ũyũ wa gĩcigo mbunge kĩa Njoro na nĩ ũndũ wa ndeto ĩno nĩ makorirwo makĩgeria gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgĩmainie na ngũ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maya makiuga rĩrĩ ti rĩa mbere kana ti mũcemanio wa mbere kana wa kerĩ wakoragwo ũgĩthaganio mũno o ũndũ ũgĩmainie na ngũ ici cia kĩndũrĩrĩ mũthenya wa ira makĩgeria na njĩra nene gũkorwo makĩrũa nĩ kĩhima gĩkorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ cia mwena ũyũ nĩ ciakorwo igĩikarania na thayũ gĩtũmi kana kĩhumo kĩa ngaya iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mũno mwena ũrĩa wa mĩhaka-inĩ ĩno ya mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Narok kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria ngaya ici mũno gũkoragwo ĩ ũici wa mahiũ na hihi maũndũ megemainie na ũrĩithia na wethi wa ũrĩithia wa mahiũ na makĩria mũno mahiũ marĩkia kũiywo mwena ũyũ wa Naikuru marũga mwena ũngĩ wa Narok ũkagĩa na ngahĩha ciarĩ cia kwĩrĩhĩria kana mahiũ makorwo makĩiywo mwena wa Narok marũga mwena wa Naikuru ũkagĩa na ngahĩha icio na ngahĩha icio igĩũka kũrĩkĩra gũtiaga gũkorwo na andũ erĩ marĩkia kũrwo nĩ mĩoyo yao na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcokera mahinda kwa mahinda mũcemanio wa ira mũingĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩheo kahinda gũkorwo makĩitũrũra makĩaria hihi kĩrĩa kĩgĩkorwo magĩrora thĩna ũrĩ ho na ndeto makiria irakorirwo gĩthiũrũrũkĩra mũtitũ ũyũ wa Rogoman mũtitũ ũyũ wa Rogoman ũkorwo harĩa mũhaka-inĩ ũkoragwo ũrĩ Mauche na ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ na mũtitũ ũyũ ũratuĩka nĩguo andũ makoretwo magĩũkanĩrĩra mũno kwĩna arĩa makoretwo makĩona tarĩo marĩ na bata wa gũkorwo kana marĩ na kĩhoto gũkorwo magĩikara thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ na angĩ makorwo makĩona tarĩo mokire mbere arĩa angĩ makĩmakora ĩndĩ mũtitũ nĩ wa thirikari na kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩte ĩkoretwo ĩhete mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩikara matũra macio kanya ga gũkorwo makĩrĩma kũu thĩinĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩũngania kĩndũ gĩgwĩtwo tango kana gũkorwo na makĩrĩithia no nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũu thĩinĩ ĩgakorwo mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio kũu thĩinĩ nĩ ĩrakorwo mũingĩ ũgĩũkanĩrĩra angĩ makĩũkanĩra nĩ ũndũ wa ũrĩithia wa mahiũ kana ona mahiũ marĩa matwarwo kũrĩa mũtitũ-inĩ magakorwo makĩiywo na thutha mũtheri ngahĩha igatuthũka nĩ ũndũ wa ndeto ĩno mũndũ ũgwĩtwo gavana Kinyanjui we mwenyewe nĩ akoretwo akiuga atĩ matigũkorwo magĩtĩkĩria ta thirikari mũtitũ ũrĩa mahete mũingĩ ũkorwo ũkĩguna ũkorwo nĩguo gĩtumĩro kĩa haro kana nĩkĩo o kĩhumo kĩa ngahĩha cia mahinda kwa mahinda na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio akiuga hegũkinya handũ na nĩ hegũkinya gĩkĩro gĩa gũkorwo atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhinga mũtitũ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngahĩha ici nĩ ciakorwo igĩthira amu hatirĩ bata ũkorwo ũkĩnengerwo kĩndũ kĩa tũhũ na ũyũ ũragĩkorwo ũkĩhũthĩra na njĩra ya gũkorwo ũgĩũkĩrĩra arĩa mũrigainie nao nĩ ndeto ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ ambunge ya mwena oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa mwena ũyũ mũingĩ ũkĩhoya ũkorwo ũgĩtĩkĩrio kanya ka mũthia ũkorwo ũkĩhũthĩra mũtitũ ũcio no nĩ ũgũkĩmenya George Natembea no ũrĩ ũmwe na ũrĩa wĩrĩga kwĩra macibũ ona mwana agĩa ihu gwa kũmwe cibũ ihu rĩu nĩ rĩaku nginya rĩrĩa ũgakorwo ũkĩmenya mwene ndeyo nĩ yaũ na rĩrĩa arakorirwo akĩrũgama kwaria mũndũ ũgwĩtwo George Natembea nĩ akorirwo akĩania atĩ mũtitũ ũcio kuma mũthenya wa ira nĩ warĩkia kũhingwo na gũtirĩ mĩhang'o yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtitũ ũrĩa wa Rogoman kuona atĩ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoya ũndũ ũyũ wa gwĩtĩkĩrio kũrĩma mũtitũ arĩ ũndũ wa kawaida na makorwo makĩhũthĩra ngũ ici tarĩ ũndũ wa gũtũgĩrio kĩndũrĩrĩ atĩ arĩa mathiĩ marũa marĩkia kũhotana kana marĩkia gũcokia mahiũ makorwo magĩtũgĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciao tarĩ ahotani na oho arĩa makoretwo makĩrĩma kũrĩa makorwo magĩthũkangia mĩtitũ na arĩa makoretwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ kũrĩithia kũrĩa magatiganĩria mahiũ rĩngĩ mahiũ magakorwo makĩũra kana magakorwo makĩiywo ndeto ĩraugire atĩ nĩ megũkorwo makĩhinga mũtitũ ũcio na arakorwo akĩatha ũtongoria wa mũtitũ kana ũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ nĩguo Kenya Forest Service kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Njenga makorwo magetha maabitha akũramata mĩtitũ aingĩ arĩa megũkorwo magĩtũmwo mũtitũ-inĩ ũcio nake arakorwo nĩ akiuga nĩ gũkorwo akĩongerera namba ota ĩrĩa megũkorwo magetha ya maabitha a mũtitũ akorwo akĩongerera namba oro ĩyo ya maabitha a ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere kana nĩ makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio ndeto ĩrĩa hihi ĩrakorirwo
ikiyukio ni atongoria muno kuona ati ndeto no ni kireire makiri kana ni thiete makiria muno kuona muingi ni uthiete na mbere na kurwo ni mioyo yao kana gwakona ngaya itari na kihariro ndeto ni gwira rugamiria muthenya wa ira ugo kinyagia riu mutito cio nirikitie kuhigwo kinyagia andu megutwo Kenya Forest magena mutaratara wa uria megukorwo magitikiria andu aria megukorwo makiingira mutito-ini uyu no arakorirwo akiuga ati na thutha wa gukorwo magitikirio kuingira kwina andu megukorwo makirihira uhuthiri wa mutito ucio ndurikoragwo ukiingira o tuhu ati ugathi kuhuthira o tuhu ndurikoragwo ukiriha igoti nigetha uthii ukarithia kuu ndurikoragwo ukiriha igoti nigetha uthii ugatue ugethema urithio kuu ni ukorwo ukiriha igoti nigetha uthii ukaunengu kuu uguo akiuga andu ni moete undu wa kuheo mutito njira ya itheru o ihinda-ini riu ni kurakori gukianirirwo andu makiria maritwa makiria 40 na aria marakorirwo magithomwo thiini wa mucemanio ucio ni ruhonge rwa DCI na aria marakorirwo magiethwo makorwo magikinyia okorwo wi Naroko ukorwo ugikinyia thiini wa wabici cia DCI mwena wa Naroko okorwo mwena wa kaunti ya Naikuru ukorwo ugikinyia wabici-ini cia DCI mwena wa kaunti ya Naikuru niguo gucokia thitango kana hihi kwandikithia riboti igie ngahiha iria ikoretwo igithii na mbere mwena uria akiuga maritwa maya andu aria marakorirwo maritwa marakorirwo magithomwo mari na ndeto hihi thirikari irabatara kureka menya kurio uria mwangikorwo moe mege mainira ngahiha iria ikoretwo igithii na mbere mwena ucio iguru ria macio ni akorirwo akirutira mukana muhiu arithia aicia mahiu oro ndu mwena andu aria mari na mutugo wa gukorwo makiingirira mititu kana aria mari na mutugo wa gukorwo ati wakinyirio haha niho katirani kana niho mutitu ubatie gukinya wakorwo gitamburukia makinya maigana na guthi kwambiria kuthukangia mutitu akiuga riria thirikari irikorwo igitamburuka matura macio ukorwo getha kuria mutitu ikinyite ritho ni rikariria iniuru macio nimo makorirwo magithi na mbere mwena uria wa Maushe kuri ni gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru na ndirio kuu mwena wa Maushe ni ati kuri na thibitari kana muingi wa matura macio ni wigi gukorwo kigunika muthia-ini wa mwaka uyu na waki wa thibitari njeru iria irakorwo igiakwo ni kaunti ya Naikuru na thibitari iria irakorwo ikihuthira muigana wa ciringi mirioni 25 na ini riri kiria irakorwo kana kuringana na gavana wa Naikuru mundu ugitwari Kinyanjui ni matanyite gukorwo makihuthira kigina kiu no ihinda ria mbere muko makihuthira kigina kia muigana wa ciringi mirioni 10 niguo gutigira ati thibitari iyo ni yakorwo ikirika mwena handu haretwo Taita mwena uria wa Maushe akiuga muingi wa matura maya mukoretwo ugithi gwetha urigitani mwena wa Kimuguru na Narikia na hihi gwetha urigitani makiria thiini wa thibitari ya Njoro na thibitari ya Naikuru gitumi kana ndeto iria yakorirwo kigweta mundu ugitwo gavana Kinyanjui muthenya wa ira ni akorirwo akiuga ati gitumi kiao makorwo makigacirithia utungata wa urigitani matura-ini niguo gutigira ati thibitari wa Nakuru level 5 na uria ukoragwo ugitungata to kaunti ya Naikuru ni kaunti nginya iria irigiceirie kaunti ya Naikuru ukorwo ni wakorwo ukinyihirwo ni uritu kana ni wingi wa namba ya andu aria marakorwo magikinyia hari ukorwo magetha urigitani nacio thibitari ciaitu kuria matura-ini ikorwo igire na uhoti wa gukorwo ikiamukira kana ikorwo ikiheana motungata na njira iria yagirire akiuga ni arakoretwo akiaria na mundu uraika na contractor uria agiaka thibitari ucio akorwo akirikia wira ucio gukinyiria mwaka muthia wa mwaka uyu niguo mwaka turorete thibitari ucio ukorwo ukihuthika niguo naguo muingi wa matura maria ukorwo ukinyihirio murigo ucio wa guthi gwetha urigitani kuraya na kwao indi urigitani ukorwo ukirehwo hakuhi na kwao na makiria muno makorwo akiuga ni megukorwo makiandika andu kana makiandika aheani utungata wa urigitani niguo gutigira ati to nyumba yakorwo igiakwo na to mwako wakorwo ukirikana kwambatira indi ni wakorwo uri mwako uri kiguni turi o megie gavana wa Naikuru maria tukorwo tukirumanira namo itha-ini ringi ni ati ni erigire gukorwo agikira kirore bill 4 na iria ciga kuhitukio ni bunge ya kaunti ya Naikuru mwaka-ini wa 2019 na bill ici makiria muno ndacirora na ndacithoma ndona ni bill iria ikoretwo irarongorerio kuri kigacirithia maundu megie wonjoria na uhuri biashara thiini wa kaunti ya Naikuru kuri na bill iretwo cooperative revolving fund bill kwena bill iretwo trend bill kwena enterprise bill na ino yo bill icio ndacithoma teyo ya cooperative gataukwo ati ni imwe kana ni mutungata ni mutarata ni itanya ria thirikari ya kaunti ya Naikuru gukorwo ati ona ikorwo na kigina gia gukorwo ikiheana kuri aria mari na cooperative kana mari na group marikite kwiyandikithia na aria magikorwo makiamukira ngombo na iria itari na njoherera hanga kumenyithia ni ati mwiroreri wa Kameme TV na makiria muikari wa kaunti ya Naikuru kuri na kigina ikorwo gikiheanwo ni thirikari nene na kuri ona bengi na sako no ikorwo ikiheana ikiheana kigina kuri andu aria merehete hamwe ta group na riu kuhitukira mubango kana bili iria irakorwo ikireho muthenya igukorwo ikirokero muthenya wa muthi thirikari ya kaunti ya Naikuru kuhitukira kigina kiao kana budget yao ya oro mwaka ni ikoragwo ikiga kigina keheri-ini kiria kirikoragwo gikigairwo group iria iri thiini wa kaunti ino
nĩ gũtigĩra atĩ nĩ ciakorwo igĩtiria kana nĩ ciakorwo ikĩhũra biacara na makauga atĩ gũtirĩ na marĩhi maingĩ marĩa marabatarania nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ na makĩria mũno gĩtirĩ na njoherera. Ũguo no njĩra ĩmwe tu ya gũthiĩ na mbere na gũkũria wonjoria na gũkũria ikundi iria cingĩkorwo hihi cirĩ na ũhoti wa gũkorwo ikĩhũra biacara. Na ndeto ĩno nĩ ya kũgacĩrithio hihi gũkĩona atĩ kũrĩ na arĩa magĩkoretwo magĩkaya hihi bengi ikĩrĩ na ndeto cigimaine na njoherera cia igũrũ, na thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩheana ndeto ĩyo. Na nĩ tũkorwo tũkĩrũmania riboti ĩyo wabici-inĩ cia gavana hĩndĩ egũkorwo agĩkĩra kĩrore ndeto ĩno, ona kũrania ciũria igĩrĩ ithatũ ũrĩa mũingĩ ũkorwo ũkĩgunĩka. Na ngona hihi nĩ mbiri ĩngĩkorwo ĩgĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa tũrĩ na marũrũ maya ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, na ona rĩrĩ thirikari cia kaunti itarĩ irathoma bajeti ciacio cia mwaka wa 2020-2021, hihi tũgakorwo tũkĩrora kana hihi nĩ megũkorwo makĩiga kĩgĩna gĩkĩ keheri-inĩ nĩ gũkorwo magĩtigĩrĩra kana magakorwo makĩnyitĩrĩra arĩa methondekete ta ngurubu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngakĩũria athuri, thirikari yanakorwo ĩkĩheana kĩgĩna kũrĩ atumia na ĩgakorwo ĩkĩheana kĩgĩna kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona ithuĩ athuri nĩ ihinda na ithuĩ tũgĩthondeke cooperative citũ tũkĩona kana tũkorwo tũkĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra namo mũndũ ũgwĩtwo mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Njogu wa Njoroge. Utanoimagara ndirenda gũgũcokia thutha tu ndeto ĩyo waria ũhoro wĩgiĩ bara ĩyo ĩkoretwo kũrĩa mũtitũ wa Longoman. Kuga mũtitũ nĩ wahingwo nĩ kuga andũ matigakorwo makĩwĩingĩra kana nĩ andũ arĩa maingagĩra mũtitũ-inĩ ũyũ kũrĩa gwĩtagwo wĩtemere merĩtwo mehere, kana kũrathiĩ atĩa rĩrĩa Natembeya ararĩ na mũcemanio na kuga mũtitũ nĩ wahingwo wa Longoman. Inaonekana wa ng'ombe ndanamũkĩra kĩũria gĩakwa, no tũgũcoka na tũkũmwarĩria nĩgetha tũmenye makĩria ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩyo ĩkũrĩa mwena wa Njoro. Na muthia Brian Kimani Njoroge nĩ ahurũkĩtio kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Gatwĩkĩra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ba thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũhingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Gertrude Muthaiga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thutha wa aciari ake kũremwo nĩ kũrĩha bill ya thibitarĩ. Mwĩrĩ wa Brian warekereirio mũthenya wa Jumatatũ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa ahurũkire thutha wa kũrwara kansa ya thakame na akoretwo akĩrigitĩrwo mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Wanjiru wa Boro nĩ aratũtarĩria riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Gatwĩkĩra nĩkuo igongona rĩa mathiko ma Brian Kimani rĩgũtabanagĩrio thutha wa mwĩrĩ wake kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Gertrude Muthaiga kwa makĩria ma mĩeri ĩna. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ. Brian ahurũkire tarĩki 29 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na aciari ake kũgirio kuoya mwĩrĩ wake gũgĩthiĩ na mbere na kuongerera ruo makĩria kũrĩa matabanire igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wa Brian matarĩ na mwĩrĩ wa mwana wao. Thibitarĩ ya Gertrude nĩ makoretwo na mĩcemanio na famĩlĩ ya Brian ta kũgĩa na maciaro mothe nginyanagia mweri mũhĩtũku rĩrĩa maramũkĩrire marũa ma kũmamenyithia no magĩre mwĩrĩ wa Brian. Thutha ũcio nĩtũkoretwo na mĩcemanio makĩria ma 10 na rĩu he handũ hakinyire tũkĩremanwo na Gertrude biũ, na rĩu niĩ ngĩmera rĩu nĩ ndakinywo nĩ mũico, tũkandĩkanĩra marũa tũkamacokeria, no rĩu kũrĩ mweri igĩrĩ nĩguo matũtũmire marũa magĩtũra matũhe 14 days tũgĩre mwĩrĩ. Andũ a itũra, arata a famĩlĩ ĩno na arĩa manyitĩrĩire famĩlĩ ĩno kuma rĩrĩa Brian arwarire nĩmakwĩyumĩrĩtie kũhurũkia Brian. Mũthikabu mũnene gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya South David Muchene agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũririkana arwaru a kansa, kuona gĩkĩ nĩ kĩng'ũki gĩkoretwo gĩkĩgia Kenya kwa ihinda iraya. That we want the Ministry of Health under Mutahi Kagwe to come up with a good system on how cancer patients will be treated. And we know, all of us know that cancer is a very expensive disease to treat. Family ya Brian nĩcokeirie ngatho thibitarĩ ya Gertrude Muthaiga nĩ kũrekereria mwĩrĩ wa mwana wao, makĩhoya tarĩki 29 rĩrĩa mabangĩte mũcemanio nĩ makamehereria biru yothe nĩguo macokererie mũtũrĩre yao mũthenya. Nire no bari family peke yake
Rĩu ngeciria nĩ macemanĩtie na makona hihi nĩ ũrĩa tũkĩgiĩkĩte ona na community ngwĩciria thiri ũcio hihi no korwo twagĩthiĩ hĩndĩ ĩyo mweri 29 nĩ magĩtwehereirie. Tũrahoya management ya thibitarĩ wa Gate Road metĩkĩre mbeca iria itigarĩte tondũ nĩ twĩkĩte ũrĩa wothe tũngĩhota na community ĩno nĩ tũteithĩtie harĩa hothe mangĩhota matwehererie mũrigo ũcio ũngĩ wa mbeca icio na nĩgetha bamĩrĩ ĩno ya Njoroge na nyina wa Brian mahote kũhurũka na thayũ. Brian arĩ na kansa ya thakame kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 na ararĩ kĩrathi kĩa 7 na hurũka ĩna ũkũrũ wa mĩaka 14. Ĩkoretwo ĩ mĩeri 3 ya kĩagago na kĩgirĩko kũrĩ bamĩrĩ ya Brian Kimani, no o kũmũhurũkia kwao mũciĩ mwena wa Gatwĩkĩra nĩ kũhete ngoro ciao kũiganĩra. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Gatwĩkĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waboro. Wanjirũ Waboro nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ithe na nyina wa Brian nĩ mwaru wa mbara nene mũno ya Brian, ngwĩciria nĩ njama ngũririkana nĩ njamanĩtie na ithe wa Brian o ũhoro wĩgiĩ gũtindĩkĩrĩria Brian gũkorwo akĩrigitwo na wendi wa Ngai ũgĩgĩkĩka na nĩ ngatho atĩ Brian nĩ arahurũkire. Haya, tũgĩtigana na ũhoro na riboti ya Wanjirũ Waboro, ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Duncan Wanga ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo kwa mask nĩ kambuni ya Rivertex. Duncan Wanga, mwaro nĩ waku rĩu. Nĩ wega mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu Njogu, na mũthenya wa ira minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo nĩ George Magoha nĩ ararokire kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩ arokire kĩroko gĩa tene mũno kũrĩa aracereire kambuni ĩyo ya Rivertex ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthondeka masks kana tutambaya twa kwĩhumbĩka nĩ ũndũ wa kuona kana mathukuru nĩ makũhota gũkorwo mena mask icio kana Rivertex nĩ kũhota gũthondeka mask icio cia mathukuru. Nĩ araugire kambuni cigana ũna nĩ irahota gũthondeka ta Rivertex na NYS, na arauga nĩ makĩria wa mask milioni 2 iria ibataire gũkorwo igĩthondekwo kuma kaunti ĩno kana nĩguo ithiĩ mathukuru matigaine thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na Kenya ng'ima. Na mũthenya ũcio wa ira nĩ marathire marakĩona ũrĩa mask icio igĩthondekagwo thĩinĩ wa kĩganda kĩu kĩa Rivertex, na arauga quality kana ũrĩa mabataire gũthondeka mask icio nĩ wega tondũ kũu maragĩthondeka surgical mask iria cihũthagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na makahota gũthondeka mask icio cia kawaida ici irathondeka kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari na rũhonge rũrĩa rwa health. Na mũthenya Magoha araugire atĩ nĩ maharĩirie kana metereire mũnene wa bũrũri auge kana mathukuru nĩ makũhota kũhingũrwo, no nĩ gũkũringana na maumĩrĩra marĩa magũkorwo na motari marĩa magũkorwo makĩrwo kana thukuru ihingũrwo thĩinĩ wa September kana ciage kũhingũrwo. Na oho nĩ araugire mask special cia andũ arĩa matangĩhota kwaria na andũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ arimũ nĩ ũndũ wa kuona kanua ũrĩa kana mĩario ya kanua, tondũ arĩa matakĩiguaga matikĩonaga no nginya makĩrwo na ciĩko na hamwe na kanua na moko. Ũguo no nginya gũkorwo kwĩna special mask cia andũ ta acio na igũthondekwo nĩ Rivertex, na arakĩra arĩa makũhota gũthondeka mask icio makĩhote gũthondeka na matwaire thirikari mone kana nĩ makũhota kũmetĩkĩria mathiĩ na mbere gũthondeka nĩguo mathukuru maya ma andũ aya matangĩhota kuona matangĩhota kũigua mahote kũheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere gũthondeka. Ũguo marauga nĩ arutwo aingĩ mũno arĩa me Kenya ĩno ĩrĩa marathiĩ na mbere kũrutwo na mena mawathe matigaine. Ũguo mask icio no nginya ikorwo ciĩna ithimi iria citigaine kana iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari nĩguo cihote gũthondekwo na andũ arĩa kana arutwo arĩa me Kenya ĩno mahote kũhũthĩra mask icio kũringana na mũtaratara na ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari. Na ũguo twathiĩ na mbere na gwathĩkĩra mawatho maya ma COVID-19, kũiga social distance, gwĩkĩra mask na kũruta mawĩra matigaine. Magoha nĩ aracokire arauga atĩ ciana ici iratuĩka atĩ ciĩna nda makĩria wa 4,000 thĩinĩ wa Kenya. Marauga indo ta icio ciahota gũkorwo ti cia ma tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotete kũũrio kana kwĩna mwana ũnyitĩtwo kĩahinya na kana agathũkio nĩ andũ arĩa makĩrĩ kaunti ĩno ya kana kaunti itigaine. Ũguo Magoha araugire andũ arĩa mararuta ndũmĩrĩri icio nĩ andũ mareyendera na matirĩ maramenya
haria ndeto icio irahota kuma niguo mahote kuga ati ciana nĩ iragithũkio kana ciana cia cukuru itikota gucoka cukuru ni undu wa kugĩa nda na nĩ maũndũ tũgũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria tukiona kana Rivatex nĩ ĩkũhota gũthondeka mask icio na ũhoro wĩgiĩ ciana kũgĩa nda ũguo gũtuĩkĩte andũ kana ciana nĩ irakĩgĩa nda na tukuona kana ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ama kana ti ama kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu ngĩgũcokia studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Duncan Wanga na riboti ĩyo ya kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Nĩ ngatho makĩria. Anthony Gacunga, Dr. Hook, thank you very very much. Ũranjĩra tũnyitanĩire tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya. Asante sana. Itekũriganĩrwo nĩ andũ matiganĩte arĩa tũtwaranĩte nao o rũcinĩ nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Botswana. Nĩ ngatho Fortune Wawerũ, nĩ ngatho Miriam Waithera, Lamek Kimaru Jumamosi, asante sana. Koi Franco Old Trafford, asante sana. Kairetu ka Mwangi, nĩ ngatho. Waithera Jane, nĩ ngatho. Shiko Blessed wa Utawara, nĩ ngatho. Na mũgeithĩke itekũriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Mugo wa Gĩkambura, nĩ ngatho makĩria. Ona nyina wa Brian Elicabs Nyutho Rebecca Benson, thank you very very much nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũratwarana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Mũndũ gwĩtwo Stephen Karanja, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo onawe nĩ ũnyitanĩire na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Ona timu yarĩ kĩratha nĩ ngatho makĩria. Nĩ ndĩrona ona inyuĩ mũtikoragwo mũgĩtigwo na thutha. Aya, thank you Koi Franco, nĩma nĩ ndĩrakuona ona metagwo die hard fans arĩ kĩratha. Nĩ ngatho nĩ ndĩramuona ona inyuĩ mũroiga mũrĩ o kuo makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Drago wa Famco, asanteni sana Botswana. Kamau Gĩtarĩ, nĩ ndĩrakuona onawe ũnyitĩrĩire kũnyitĩrĩra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũra ma kaunti ya Murang'a. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũra ma kaunti ya Murang'a. Ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ Wahua Ngũgĩ aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ anake nĩo mũndũ gwĩtwo Bairo ainĩire akiuga magatuo nĩ ũhoro atĩ rĩu aikari a Nyĩrĩ Nyĩrĩ taũni nĩ marakaya nĩ ũndũ wa anake gũkorwo magĩkĩra nduthi ciao mĩtũrirũ ĩragamba ĩratinda ĩkĩnegenia taũni ng'ima. Wahua Ngũgĩ angĩkorwo nĩ rũgano rũu bado wĩna ruo ta tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikarĩte na andũ aya maranegenio nĩ nduthi ici maroiga atĩa Wahu? Wahu angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, Wahu angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, nĩwe twĩ gwaku kahinda-inĩ gaka tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ngatho Njogu wa Njoroge na Nyĩrĩ ũmũthĩ gũkĩrĩ kwega, gũtirĩ na heho no karĩera no kega na tũgĩũkĩrire wega ũrĩa ngwĩraga. Na maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na wa mbere tũkwambĩrĩria na mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũranegena nĩ ũndũ wa anake arĩa maratwara nduthi. Marauga atĩ marekĩra nduthi nyamũ ciragamba ũru mũno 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 mũno. Nginyagia matingĩ mũndũ ndangĩigua ũrĩa ũngĩ ũrĩa arauga. Na nĩ Njogu wa Njoroge tondũ nĩ ũndũ nginya wakorirwo ũgĩkĩarĩrĩrio nĩ mũnene wa borithi wa gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ na ĩkiuga nĩ magĩkorwo magĩkĩrũmĩrĩra. No marũmĩrĩire thikũ nini, mĩbango ĩyo ĩkĩoneka ta yamba yacoka thutha na rĩu mũingĩ nĩ wambĩtie kũnegena rĩngĩ. Na nĩ Njogu wa Njoroge niĩ ndĩ mũira. Nduthi icio ũrĩa ciragamba, nduthi ĩrahĩtũka ũkarigwo nginya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũkamba gũkira mũkĩaria na mũndũ ũcio ũngĩ tondũ mekĩrĩte nyamũ iragamba na hinya. Kĩu marakiuga nĩ anake anini na marakiuga nĩ kũ have fun magĩgĩtwarithia nduthi ciao. No nĩ inegene, ĩtagwo noise pollution. No nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrenda gwĩka atĩa igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo. Oho Njogu wa Njoroge nĩ tũgĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ngũkoretwo ndaria na obici ya gavana na mĩbango ya gũkorwo gũkĩhũrwo ndawa
ceceni-inĩ cia ngari, thoko na gũkũ stage cia nduthi. Mĩbango ĩyo nĩ hana ata icokereirie na nĩ ũndũ no ithenya-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩgitĩra andũ gũkorwo makĩgwatania mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Makĩmenya njogu wa Njoroge kũrakĩhũrwo ndawa tondũ kũndũ kũingĩ kana virus icio cirakorwo cikĩhutĩrĩria na igaikara handũ hamwe kwa ihinda rĩraihu for as long as 3 hours, na ũguo nĩ kuga atĩ njogu wa Njoroge koguo kwahingwo hwaĩ-inĩ kana curfew yakinya andũ mainũka othe, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩraingĩra gũkorwo magĩkĩhũra ndawa stage, thoko, gũkũ gũtwaragĩrwo nduthi, ona matuka-inĩ marĩa ma supermarket ona kuo no gũgĩkorwo gũkĩhũrwo ndawa njogu wa Njoroge, nĩgetha ona thengia wa gũkorwo kaunti ya Nyĩrĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marasensitize andũ kana nĩ maramenyithia andũ ũrĩa magũkorwo magĩkĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mena SMS maratũmĩra andũ, ndĩraigua cigĩtwo bulky SMS. Mũndũ wothe weyandĩkithĩtie na mũtaratara wa UHC na mũndũ wothe namba yake ĩrĩ system-inĩ ya UHC. UHC nĩ ũrigitani ũrĩa ũtakĩrĩ marĩhi njogu wa Njoroge, na ũgĩkoretwo yagĩkorirwo ĩkĩrugũrio kana pilot counties 4 na kaunti ya Nyĩrĩ andũ nĩ maramũkĩra message cia gũikara ikĩmaririkanagia maikare magĩthambaga moko, mekĩre mask, andũ maikare mũciĩ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ maragĩũka gwĩka taũni, o ithenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ twegitĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mũthenya wa ũmũthĩ njogu wa Njoroge, mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtemania budget ya mwaka ũyũ wa 2020-2021. Ndakorwo ngĩaria na speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ etagwo John Kagucia, na ĩkorwo akĩnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩmĩtwara kũrĩa mbunge, mũthenya wa rũciũ makorwo makĩmĩarĩrĩria ũrĩa ĩkĩhana na ũrĩa ĩkorwo ĩgĩkĩhutia Wanjikũ, matigĩrĩre atĩ nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Naguo mũthenya wa kana wa Thursday nĩguo mũthenya wa wena, CC wa finance kana minister wa kĩgĩna wa gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ etagwo Bwana Thuo akorwo agĩgĩthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ agĩkĩanda mbunge-inĩ, cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ gwĩthoma budget ĩyo na gũkĩmĩ present mbere ya MCAs arĩa kana MCAs kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, ĩkorwo ikĩmera kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ kĩragĩkorwo gĩkĩhana ũũ na kĩa mwaka ũyũ kĩhana ũũ, nĩkĩ mongereire, nĩkĩ marutarutĩte, mbeca iria gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ gũkorwo igĩkĩrutwo cia gũkorwo igĩteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na gũkĩgũra indo iria ciagĩrĩire, nake nĩ agakorwo akiuga cirauma kũ. Naguo nĩ kuga nĩ kũrĩ project imwe kana maũndũ mamwe magĩkorwo magĩkĩnyihĩrio kĩgĩna. Ihoya rĩakwa njogu wa Njoroge riuma twethane kana nyone CC wa finance Bwana Thuo, no nĩ akorwo anyitĩkanĩte mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ. No ndakorwo ngĩaria na speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩwe wĩtagwo Bwana John Kagucia, nĩtũgũkorwo tũgĩathana nake mathaa mau mangĩ agĩgĩtwĩre kana agĩtwandandũrĩre nĩkĩ tũra expect, nĩkĩ tũratanya kana nĩkĩ maratanya ĩkorwo budget-inĩ ĩyo. Njogu wa Njoroge nĩ akĩona gũkũ no kũrathiĩ na mbere na gũthondekwo, kana ndĩragĩkoretwo ngĩra mwĩroreri wa Kameme Tv na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marona gũkũ nĩ kũrathondekwo, ona kĩgĩna gĩkĩ onakĩo tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya kũrĩa kĩrauma ya gũkorwo gĩgĩthondeka kana gũthakaria taũni ĩno ya Nyĩrĩ. Macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Thursday. Nĩ tũkorwo tũkĩaria na DCC etagwo Bwana Mwangi wa Mũtĩ, na agĩkorwo akĩnjĩra pattern mũthenya wa ira njogu nĩ warikana ngĩkwĩra ũnyui wa njohi kana ahũri biacara na endia a irabu nĩ maragĩkorwo magĩkĩũria thirikari ĩmongerere mathaa. Rĩu ndĩratheka tondũ Bwana DCC anjĩrire atĩ pattern ya kũnyua njohi thaa ici nĩ ĩcenjetie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũringana na ũrĩa marona njohi ĩkĩnyuo kana ũrĩa magĩthiũrũrũkanga na magĩkĩrora ũrĩa gũkĩhana. Irabu rĩu irahingũrwo kumagia kĩroko, na irabu nyingĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ikoragwo nĩ mũkawa na nĩ kĩrabu. Koguo mũndũ arathiĩ kĩrabu agetia cuba 10 cia njohi agacoka ageterera nyama na ngima mathaa mana. Koguo ũgĩkinyagia mathaa ta maya ma thaa 5 na thaa 6 ũrathiĩ taũni ũgakora andũ arĩu biũ, andũ nĩ arĩu biũ. Koguo ũgĩkinya hwaĩ-inĩ oria mũndũ kũrĩa anyuire ambĩrĩirie kũnyua o kĩroko, na ahũri a biacara aya endia a irabu tondũ nĩ wamenya njogu nĩ mbeca marakĩenda na nĩ wakĩigua marakĩhingĩte biacara ciao kahinda gakinya mĩeri 2 kana ĩrathiĩ 3, na nĩ marenda mbeca cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha rent na maũndũ mao nĩ macoka harĩa marĩ. Koguo matirĩ na wĩki tiga gũkorwo magĩkĩenderia
wateja ao no kuria nyumba cia gukenerera kana kuria gugitagwo irabu iria ikoragwo na nyumba cia kuina ndi uria cietagwo na Gikuyu acio nao no maragithii na mbere na guteta marauga mongererwo kabi yongererwo nginya thaa thita nigetha magikorwo andu magikorwo maina na manyua njohi maina nginya thaa thita nigetha andu magikorwo magikenete. Oho DCC ni arauga ati kuona ni kukigite na wongerereku Njogu wa Njoroge na mwirori wa Kameme TV wa insecurities county-ini ya Nyeri akiuga oneyo no marakimirora nigetha gugitigirira ati muingi ndona ikorwo kihaga igio ihinda riri ningi matakiri na kindu miugo ndire na kindu nayo mbeu njithi nayo akiona ni hindi nayo igikiukiriirie metagwo turia nime magikihahithia aria makirokire wira tene na magikorwo magika maundu matari mega na tugagikihoya ati thirikari ya kaunti ya Nyeri na muno ruhonge rwa ugitiri rukorwo kumurika maundu macio mothe ma insecurity. Njogu wa Njoroge irio no irathi na mbere na kuheana guku kaunti ya Nyeri andu no maragithi na mbere na kwirutira gukina pay bill number iria maragikorwo magituma uteithio na aria makire nacio magikorwo magikirehe guku nigetha igikorwo igikinyira Wanjiku wa kaunti ino ya Nyeri. Nigwiciragia ni gukorwo na interview na DCC no Njogu wa Njoroge mathaa mahana ta magikorwo magithira ni tugietha na muthenya wa rucio ni ngakorwo ngeria na speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri rikorwo tukiandandura maundu megie budget ile tanyitwo gukorwo muthenya wa Thursday igitwarwo kuria bunge-ini iria ya kaunti ya Nyeri ni minister wa kigina tondu iyo niyo ihana ndeto iria kana ru ni rugano ruria rwahana ta rukiri ruhiu guku mukiro uyu wa kaunti ya Nyeri no mbere ndaya hwaini wa muthenya wa umuthi ni gukorwo ngihaririria mwirori wa Kameme TV roboti ino ya budget hihi guguthii atia niki matanyite ma MCAs tukorwo na tukiaria na chairman wa kamiti ya budget kana guku bunge-ini ya kaunti ya Nyeri onake etagwo Bwana wa Hinya ngogethana nake nigetha gikorwo gikihe mwirori wa Kameme TV ndumiriri nyandanduku nigetha onake ikorwo agikinyita niki kirathi na mbere nikierigiriire mwaka uyu wa kigina wa 2020-2021 na hihi ni tabarira iriku igikorwo igigi slow down ni iriku igikorwo igikiharakishwo no turehoka ni magikorwo magikirora ruhonge rwa ugitiri muno makiria guku kaunti ya Nyeri no akiona Njogu wa Njoroge ni kuri na marigitari atatu makorirwo makiandikithia gukorwo mari positive na murimu wa COVID-19 na gutuika kuragituika ati mati maronania dalili no ndagitari acio ni aria magikoretwo magikihutania na kana karia kahurukire ta ciumia igiri uguo hituku karia ka miaka 12 akorwo akihuruka kuria thibitari-ini wa PGH kari na murimu ucio wa COVID-19 koguo nturehoka Njogu wa Njoroge maundu macio ni magikorwo magikirorwo. Well twarikia nyambe gucokerie mwaro no korirwo wina kiurio ngienda kunjuria Njogu wa Njoroge no ngicokia gikorwo wina kio no agikorwo tari na kio ni ndire ndiracenjia ritwa njitagwo Wahu wa Ngugi na kuo guku ni kaunti ya Nyeri tucemanie muthenya wa rucio na ndumiriri nyingi muno makiria na titherå kuna inegene ria nduthi nä rä raiguä especially hau å rå gamä nä iraiguä irahä tå ka ciena mbä tä ka na bunjo nene makä rä te kä kana nä ambiria marenda gå gä kuo nä icio iragamba å guo na harä å ndå twä ragwo nä andå megwä thä ha maugaga atä waigua irio må gambo wa neneho ũmenye nä wokå rire but nä ngatho makä ria. Haya, reke tuikoroke nginya kuria mwena wa gicua-ini ni ukuririkana ni tukwaranĩirie na Ndegwa wa Gathũngũ agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ mwena ũcio no kahinda-inĩ gaka Ndegwa aracoka akiuga kĩama kĩa aini na athaki thenema mwena ũcio nĩ kiugĩte nĩ gĩkũrũgama na amemba akĩo arĩa mathakaga thenema na mainaga kuma mwena wa gĩcua-inĩ. Ndegwa wa Gathũngũ rĩu nĩ ikinya rĩega rĩkinyũkĩtio nĩ andũ acio especially mahinda-inĩ maya ma COVID-19 tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndegwa thengi muno Njogu wa Njoroge tukanyitanira nawe ikereka-ini ria keri ni ukuririkana na hau kabere tuma nawe riria tuma tukimurika uhoro wigi uhandi wa miti na tugacenjia nginya hafroni ya kumemerekia kuona ati kahinda-ini gaka ndirarumanirira na uhoro wa aini o hamwe na athaki thenema kuma mwena wa gicua-ini ni tukuririkana ati kuma king'uki gya COVID-19 kianirirwo guku bururi-ini maundu maingi
mathiete na mbere na gucenjia kuria andu mathiete na mbere na kugarurira nginya meikarire ni tukuririkana kana tukumenya ati athaki thinema o hamwe na aini makoragwo magicemania kuria kuri na arumiriri ao kana kuri na mafans ao no kahinda-ini gaka kurumirira coronavirus na kuhetukira thirikari kwanirira ati no nginya tukorwo tukihuga aini matikoretwo magicemania na arumiriri ao kana mafans ao undu uria riu uthiete na mbere na kwagagia miturire yao makiria kimuhuko kuona ati thiini wa mithako thiini wa wini no ku makoragwo hihi merigiriire kuona umatho wao wa o muthenya na mwena uyu wa gicua-ini ni ati kiungano kimwe kia aini na athaki thinema ni kirugamite gikanyitirira aini kuma muthenya uria coronavirus yaniriirwo ni gikoretwo kinyitirire aini na athaki na njira ya kumahe irio o hamwe na uteithio ungi hihi wa kimbeca no kahinda-ini gaka ni maugite ati to irio meguthii na mbere na kumahe ni ati marenda kumaruta mahote kuitegera thamaki o ene no ti matege thamaki mamahe koguo kahinda-ini gaka hihi maragarurira uteithio wao na kumahe ndwano kumera ati ona thengia wa gukorwo maundu ni magarurikite ni undu wa coronavirus no twimathire uteithio kana no twionere irio ciao muthenya na njira itiganite na hihi ni ngwenda twaranirie na uria urugamirire na uria uratereba uhoro uyu niguo akorwo agitwira kinyi maundu uria marathie na mbere. Naam, asante sana. Tunajua ya kwamba tangu serikali seme kuna gonjwa la corona hapa nchini tumeona mabadiliko mengi katika sekta mbalimbali na haswa sasa sekta ya usanii pia iliguzwa kimpango kwa sababu wasanii huwa wanakutana na mafans wao wakati kuna watu wengi ama kuna nyimbo ama michezo. Pengine kuanzia wakati huo mmekuwa mkiwasaidia vipi? Asante. Kwa majina naitwa Dan Sonko na mimi ni msanii wa hapa Mombasa. Tangu hili janga la corona litupate, kusema ukweli imekuwa ni ngumu hasa kwa wasanii. Wasanii walipoteza kazi kitambo. Hata kabla quarantine, kabla lockdown, kazi zilikuwa zimekatika. So ilibidi tufike wakati ambapo sasa lazima tutafute njia ambapo tutajikimu. Tunashukuru serikali sana kwa ule mfumo wao wa 100 million shilling stimulus package na ile project yao ya work for pay. Lakini sisi tulikuwa tunasema msanii hawezi kufanya kazi kama tumbo haijapata chakula. Na pia county yetu walikuwa wanafanya kazi ya kudistribute chakula, lakini kama mjuavyo hawezi kutosheleza kila mtu. So tulichukua jukumu la kulinda sekta yetu ya wasanii na tukaanza kuwalisha. Na njia ya kuwalisha ilikuwa kwenda tu kwa social media na kuomba followers wetu. Tulikuwa mimi na fiancé wangu anaitwa Winnie, ndio tulianza live auctions, tunauza vitu online na katika ile hali ya kuuza tunapata pesa na tukasema pesa yote inaenda kwa chakula. Kufikia wiki iliyopita ambayo tuliacha hiyo project ya kulisha, tulikuwa tumepeana hampers 1320 hapo. Hiyo ni kusema that's 1300 families ambazo zilipata chakula. So hiyo ndio ilikuwa njia yetu ya kujaribu kujikinga na ilichukua kama miezi miwili ya kulisha. But sasa imefika wakati tumesimamisha, tunataka tuache kulisha, instead tuwe na mbinu za kuweza kujilisha sisi wenyewe. Na ndio hiyo project tumeanza ambayo inaitwa The Social Good Center. Njia moja ya kuianza ni tulitaka kustimulate industry yetu. So tulianza na kuweka mashindano ambazo zinaendelea kwa social media. Mashindano zenyewe ziko 3. Moja inaitwa Hamperman, Hamperwoman ambao wanafanya uchoraji ya kuonyesha superhero ambaye anaweza kuwa kama image of hope. Ya pili ni spoken word ambayo spoken word yenyewe ina revolve around mental health which is affecting very many people, sio creative peke yake. So wanaangazia mental health katika hizo spoken word pieces na mshindi wa juu kabisa atashinda 200,000 shillings for Mombasa. Na kwa vile sisi sio wachoyo tukaifungulia Kenya nzima. So kuna another 200,000 shillings for anyone else in Kenya. Deadline ni June 30th. Hiyo spoken word pia ina stand a chance ya kushinda 1 million shillings on July 15th tukifungua hii Social Good Center. Na mnapangia ama mnanuia kufungua lini?
Social Good Center yenyewe tumeipangia kulingana na haya mashindano. Mashindano yanaisha June tarehe 30, alafu Julai tarehe 10 tuna announce wale watakaokuwa wamechaguliwa kama washindi. Alafu Julai tarehe 15 tunafungua the Social Good Center ambayo iko katikati ya Mombasa. Social Good Center yenyewe itakuwa na art gallery ambayo itakuwa free kwa creatives. Tutakuwa tuna host creatives 3 kila mwezi for the whole month, waje wa display mambo yao katika gallery, na kuna mifumo nyingi ambazo bado tunapanga sisi kama the Social Good team. Na tunaona kwamba janga la corona bado liko nasi hapa nchini, ingawa tu tunajaribu kujikinga na kufuata zile agizo za serikali. Pengine wasanii saa hii wana survive vipi? Hiyo ni swali nzuri. Wasanii sasa hivi kusema ukweli wengi walianza na kutumia ile akiba kidogo ambayo walikuwa wameweka. So unakuta watu akiba kama ni kidogo, imefika wakati amemaliza, anaanza na kuzungushana na landlord wake, imebaki ni kuombaomba na kukopa. So inakuwa ni vigumu sana, na hata kitu najaribu kuhimiza watu wengine, kama mtu alikuwa akienda club, je, na unajua DJ wako, umemjulia hali DJ wako? Kwa vile wewe DJ ni msanii. Kama wewe ulikuwa unaenda katika hizi ukumbi za kama theater, wale wasanii ambao mlikuwa mnafurahikia sana, unajua amekuwa akiendeleaje? Because pato lake lilikuwa katika hiyo sanaa. Na sasa hiyo njia yao ya mapato imepotea. Na imefika wakati ambapo watu moyo umevunjika, unakuta watu nyumbani hakuna amani, na ni kwa sababu hakuna kitu kinaingia. So kitu tunajaribu kufanya ni kurudisha pole pole, ndio mtu aweze kuwa na ile moyo na imani kuwa kuna uwezo mbele na kuna njia anaweza kupata. Kwa hivyo hapo ndio hii project yetu ilianzia na ilitoka. Na tunajua kwamba unapotaja wasanii na pengine kwa mtazamaji wetu wa Kameme TV, tukisema msanii ni wasanii wa aina gani? Kwa sababu wengi wanajua ukisema msanii ni yule tu mwimbaji. Naam. Kweli. Tukisema wasanii, sisi hapa tunajiita the creatives nest. Na tukianza huu mfumo wakati corona ikianza, tulisema tunatafuta chakula ya creatives. Tukisema creatives na hilo neno la Kiswahili ni wasanii, ina cover nyanja nyingi. Kuna wasanii wa mchezo wa kuigiza kama mimi mwenyewe, kuna wale wa uchoraji, kuna wale ma DJ, kuna wale wa kutengeneza sculptures. Kwa hivyo tukisema wasanii ni wote wale ambao wako katika hiyo umbrella ya kutumia talanta zao kuweza kupata lishe na pia kutumbuiza watu. So basically ni hao wote, ni hiyo umbrella yote. It is a very big industry. Na tunajua kwamba serikali pia imekuwa katika mstari wa mbele kushikilia wale wameathirika sana. Tunajua inashikilia vijana kwa mapato ya kikazi. Kuna wale wengine walemavu pia wanapata kipato kutoka kwa serikali. Pengine nyinyi kama wasanii mumeona mkono wa serikali? Hiyo ni swali nzuri. Mkono wa serikali kusema ukweli tumeuona, sio kama wasanii, lakini tumeuona vile wanavyofanya katika uhamasishaji, katika ile hali ya kujaribu kuanzisha hizi mifumo. Na kusema ukweli serikali ni mimi na wewe, unaelewa? Kwa hivyo serikali inajaribu kwa upande wake, lakini tulisema tukikaa chini tusubiri huo msaada itufikie, watu watakuwa wameumia sana. Nitakwambia ukweli, kama leo hii ndio M-Pesa imeingia kwangu ya shilingi 20,000 kutoka katika hiyo PPMC upande wa stimulus package. Sasa nikikuuliza kutoka wakati corona ianze mpaka leo, baba, yes, hapa tuna work from home. Baba, I'm coming. Go and get what you want. Let me just finish. Naam, jogu togorona ate marathi na mbere na kurutira wira muci na ari muciari no nginya agakorwo hihi agitengerera maundu ma hina higuku muci gwake. Koguo no igwa agitariria kuga ate maundu maria mathiete na mbere kumurikithia ni ate ni maratigirira ate mbeu njithi na makiria aria makoragwo thiini
wonania wa wĩini gũcora o hamwe na gũconga mĩcongo ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ũmatho wao wa mũthenya kuona atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na nĩ waigua akiuga atĩ nĩ mahingũrĩte mĩrango kuona atĩ matirarigĩrĩria mũcani kana mũini o wothe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maretĩkĩra nginya aini o hamwe na acori kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na pengine kwa kumalizia, nimeona umerudi. Kwa kumalizia, pengine ombi lako kwa serikali. Ombi langu kwa serikali leo hii ni tushikane, tukumbukane sisi kama binadamu kwanza. Na hiyo pia ndio ilikuwa wito wetu. Wito wetu ni kuwa tuwe katika level playing field sasa hivi. Hili janga la corona limetupata na limetupata sote. Kwa hivyo mambo ya siasa tuweke kando kidogo. Mambo ya biashara tunashukuru wale landlords ambao wamekuwa very lenient kwa watu. Kama tunaweza kuwa na ile utu. Because mwisho wa siku maisha yangu, maisha yako nikikuwa na wewe unakuwa. Kwa hivyo serikali kitu tungeomba. Hatutaki ati msaada directly kwetu kama wasanii, lakini tuendelee kuona ni njia zipi tunaweza kusaidiana ndio tuinuke. Alafu kutoka hapo tunaweza enda mambo mengine ya maisha kawaida. Naam, asante sana. Jina lako la usanii ulisema ni? Jina langu la usanii ni Dan Sonko. Naam, lakini mimi nakujua kama Kinyanjui. Wewe ni Kinyanjui wa kutoka wapi? Hebu kwa maneno mafupi tu elezea mtazamaji wa Kameme TV. Mtazamaji wa Kameme TV. Niye jitago Daniel Kinyanjui. Kwanyu niko? Huito ne Mombasa. Mimi nilizaliwa Mombasa. Kwanza ndio watu wajue kwa nini niko hapa. Nilizaliwa Mombasa Hospital. Lakini baba ni wa Kiambu. Area inaitwa Githunguri, Kiairia. Kwa wale wanajua Dr. Steven Gadesha, huyo ndio kukaa yangu. Naam. Asante sana. Umeona tuko hapa Mombasa lakini bado tunaiga kwenye tulitoka. Lazima. Kabisa. Asante sana. Jogu no waigua tulio mwenoe wa gĩcũa-inĩ na no tuthiĩte na mbere na kwĩrahĩra kũrĩa aguka aitũ kana aithe aitũ maumire auga aumĩte mwena ũrĩa wa Kiambu na no athiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ maũndũ nĩ megariũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũtangĩkorwo na kĩũria Njogu wa Njoroge njokie mwaro kũrĩ we. Ngatho muno Ndegwa wa Gathũngũ ona ikinya riu rirakinyũkĩria gũteithĩrĩria aini na athaki a thenema kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kuma mwena wa Mombasa. Asante sana bwana Ndegwa wa Gathũngũ yona gũcoka na kũtwethagira riboti na gũtũmenyithia ũrĩa Mombasa ĩikarĩte. Tũgĩthiĩ na mbere harĩ andũ mena thĩna ta wa kũrĩa aikari a kawaida thĩinĩ wa Kiambu County harĩa kũratuĩka atĩ wagi wa barabara njega, thitima hamwe na network ya thimũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũrĩte macoketie thutha itũra rĩa Mariuconi rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro County-inĩ ya Naikuru. Aikari makiuga ũyũ nĩ thĩna matũrĩte naguo na matirĩ mona wa kũmetĩka mbu. Aikari aya nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa wĩkinaĩ na njĩra nene, gũkũ makiuga ekinaĩ mamahithũkagĩra mũthenya barigici na gũcoka gwĩtharĩra mĩtitũ ĩrĩa ĩ matũra maya. Wambui wa Njũgũna nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Nĩ makaya ma aikari a Mariuconi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro County-inĩ ya Naikuru magĩcakaya wagi wa ũthii wa na mbere, gũkũ makiuga wagi wa barabara njega, thitima hamwe na network nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũrĩte mamacoketie na thutha. Kuachwa nyuma sana kimaendeleo na viongozi wetu. Asa hata wakati unataka kuongea na mtu kwa njia ya simu, kwa sababu ya shida ya stima hapa hatujaletewa, ni vigumu sana kuongea na mtu ama kupigia mtu yeyote ili kupata usaidizi. Woici nĩ kiugo kĩrĩa gĩtaumaga tũnua-inĩ twa aikari a itũra rĩrĩ, amu tũrĩa nĩ metũmanyamaragia nginyagia mũthenya barigici na gũcoka gwĩtharĩra mũtitũ na kuona network nĩ mũhĩnga mũnene, matarĩirie mĩario na njĩra ya thimũ ndĩkinyanagĩra. Mtandao hatupatani, mtu ukitafuta haipatikani, hasa tukitafuta na ajili ya usalama mtu haipatikani. Juu ya nini? Shida mingi. Wagi wa thitima nĩ thĩna ũngĩ matarĩirie makiuga. Sisi bado tunanunua mawe ya duka ndio tuone. Hata mwizi ikikuja lazima ununue mawe utembee na tochi. Lakini pale wengine wameendelea. Lakini tunashindwa hii Mariuconi ni shida ni wapi?
iko hapa. Gwakinya ni urimi aikari magacakaya irio ciao guthukira mugunda na gucungiriria hathara amu gutire aguri mekinyagia guku kumana na guthuka gwa barabara iria ihanaga migunda mbura ya ringa. Vitu kama viazi lazima ulipe mileage, na hiyo mileage ndio ulikuwa unatarajia kusaidia. Sasa mileage hiyo mnagawa na mtu ya kununua na tinga ya kupeleka, ama uenda siku 3 kwa ajili ya kufika soko, viazi na kuangusha kwa kibei. Atwarithia